Mubango-ini wa gukinyaniria utungata wa ugima wa mwiri kuri muingi matuura-ini, thirikari ni iranire kwandika wira aruti wira aria mariceragira muingi micii-ini yao. Akiaria ri kanitha-ini wa St Thomas Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni augite thirikari igukorwo ikiandika aruti wira 100,000 aria marikoragwo magithiururuka matuura-ini. Tukwambiriria na community health promoters 100,000 nasu ni across the country ni mekuvota kunyitirira ta community health promoter omwe agakoragwo akideal na 100 households. Koguo angikorwo ni ta village, iyo ni ta village ngima ugakoraga community health promoter omwe. Muthoni augite aruti wira aya marihunguraga o mucii kwa mucii na guthurima mirimu ta kuhaica thakame, murimu wa cukari na hindi iria mona kuri na thina mukiruku magathirira murwaru guthie thibitari. Na aya community health promoters ni megutethereria andu me icagi-ini makabotaga kurorua tariria murimu ubakubi gukunyita niguo tutume from curative to preventive and promotive. Nitwagirirwe ni kumenyaga korwo wina BP ukamenya tene, korwo wina signs ya cancer ukamenya tene, na kurumirira ciiko cia arutwo kurwara iria ikoretwo ikionekana mathukuru-ini. Muthoni ni endekithitie arutani gutigirira kuri na utheru. Ravota nitwagirirwe ona leadership iria imasukuru-ini ikathomithia ciana iria isukuru uboro buria mangibota gwikara wega, korwo ni gwikaria cleanliness ya irio, cleanliness ya indo iria maratumira thani, ikombe na cleanliness ya individual cleanliness. Hindi ya igongona riri arutwo ni matugitwo na iheo thutha wa gukorwo mekite wega mathomo-ini. Guku muthikabu wa kanitha uyu Joseph Kibucwa agikumithia ciiko cia hura umwe mathukuru-ini. Ndumiriri yake ikinyitwo mbaru ni atongoria aria megwikinyite igongona-ini riri. Ni uboro wa kugwatanira turi ithuothe nigetha tubote kuingata njovi na drugs thiini wa mathukuru meitu, ona uboro ucio wa gayism na lesbianism onaguo rokuo no tungitikira kugwatanira ithuothe no tubote kuubukia. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.